Kũrũmĩrĩra ikuũ cia anake kuma matũra ma Kĩamuoria, Kagongo na Gĩtwe kĩa Njemi iria ciumanĩte na ũnyui wa njohi thumu, atongoria kuma Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩmeyumĩrĩtie na kuga nĩmaregana na ikuũ ingĩ gũkorwo cigĩtũnga anake anini nĩ ũndũ wa njohi. Wiki ĩno tũranina kũrĩa Gatũndũ tũragĩtwo matũra ngũrani ngũrani gũkuĩte ciana makĩria ya 20. Imwe ikeita marathiĩ makanyua gacohi karetwo gachiwawa gathuria ngangui gagacoka manyua gacohi kau matirĩ ũndũ maramenya magathiĩ makeita angĩ makarara mĩtaro mbura-inĩ na magakua. Ũguo no tugire thirikari ĩno no ĩkorirwo nĩ gũtũmwo ĩtũmĩtwo ĩtũninĩre ciana angĩkorwo ndĩngĩnina na atumia marũrũnganĩte wiki 2 rĩu igĩthiraga. JJ acakaĩte nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ ikuũ nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro iria ciothe ciraumana na ũnyui wa njohi thumu ĩrĩa ĩcokete na hinya mũingĩ matũra-inĩ maya. Provisional administration gũtongoretio nĩ ministry ya interior matongoretio nĩ minister Murkomen no nginya moe ũigĩrĩrĩki wa kũ make sure njohi nĩ yathira gũkũ gwitũ koima na njohi ya second generation tondũ ona ti njohi nĩ ũrogi na ũthondekeirwo andũ aya aitũ ciana citũ tondũ tene athuri nĩ marakĩnyua na atumia nĩ maranyuaga no ĩno ĩranyuo wiki ĩmwe mũndũ akeyũraga rĩ nĩ ĩrĩkũ no angĩkorirwo he kĩndũ ĩrekĩrwo gĩa kũnina ciana citũ. Mwena wake wakiri Muthoni Ndung'u agĩkĩrĩra nganja thũgũrĩ ĩno ya njohi akiuga atĩ gũcoka kwayo kũrĩ na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa ndĩmĩte generational suicide ĩrĩa ĩronekana gũkũ Kiambu nĩ ũndũ wa njohi iria ciratũma andũ meyũrage. Atumia aitũ, mami aitũ maratinda borithi makĩũragia njohi ici nĩ irĩkũ ici ciarehwo, atĩ tondũ ngarama ya maica ĩ igũrũ biũ biũ, mwanake arona kaba athiĩ oe ciringi 20 ciake anyue thumu gũkĩra tondũ ndarĩ na ciringi 70 cia kũhũthĩra kũgũra iria. Na thumu ũyũ marahenererio nĩ njohi na andũ arĩa marathondeka njohi ici thirikari nĩ yũĩ nĩa. Maugĩte thirikari yaga kuoya makinya rĩu nĩmekwanjia kũrutũrũra arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno. Tũrorania atĩrĩrĩ, mũrĩma tarĩ kĩ kũrĩ atĩ njohi ici citironekana kũndũ kũngĩ no mũrĩma tu. Na niĩ no ndirikane rĩrĩa mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua arĩ deputy president na nĩ aninĩte njohi ĩno biũ biũ na ĩgathira. Yacokio nĩkĩ? Na yacokio gũkũ mũrĩma nĩkĩ? Maya mokĩte mũthenya ũmwe thutha wa atumia gũtabania mũrũrũngano nĩ athuri na anake ao kwanangwo nĩ njohi ĩrĩa ĩmatuĩte kĩndũ hatarĩ. Ndirĩ ndatua mũkũrũ na ndirĩ mũtumia angĩte ndiana ta rĩu hwaĩ ndarĩte bara na ndĩranyuĩte cuba 2. Niĩ ndĩ na mĩaka 21 no uge ndĩ na mĩaka 50 na ta rĩu niĩ mũkũrũ one harĩa ona angĩnyona thaa ici no ambe ahũre ndingĩamba gũkuhĩrĩria harĩa tondũ ti akenu. Ta njĩra mwana agĩkũrokĩra rũcinĩ ararĩte mbura-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.